Welcome back. One wanyu tata wa Ngogoyo ni ndacokereria oro ringi muthenya wa muthi na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri Ngai ni amwikite ogana ni amumenyereire. Topic ya muthenya wa muthi ndenda twariririe ki itanamba ku introduce channel reke nyambe introduce topic ira tukwaria muthenya wa muthi. Umuthi ndenda twariririe uhoro wa niki uria njuritio muno ni atu tondu ni ndirarie uhoro wa anake anini niki gitumaga anake anini mende gukomania na atumia akuru na wairetu makanjira ithio twendete gukoma na athuri akuru hihi niki gitumaga airetu anini ukona kairetu kana miaka kibao no karatengerithania na muthuri mukuru muthuri urirete muthuri na muthuri ungito ithe no so enake niwe iguaga ari comfortable muno nake muthuri nginya no tari na mayu macio manere makwota kumwika wega no ukona kairetu kao karenda gutengerithania na muthuri to ucio niguo ndurenda twaririe muthenya wa muthi niyo topic ire ndenda twaririe muthenya wa muthi. Ndimunyite ugeni oro ringi thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo muiwe mwi mucii muke nigetha tunyitanire na kuri ageni muiwe mwi karibu muno muke nigetha tunyitanire mutwike a family ya tata wa Ngogoyo na mwana mweka uguo ni ngukena na ndimwira maita maingi support ira mungihota kuhe ni ya gwitikira gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo na wona mweka uguo ri maundu mothe ni mukorwo mari mega iyo niyo support ira mungihota kuhe na ndimucokerie ngatho ni tondu wa kuni support kuria muni support na wotekera kuhinya kengire nigetha the moment da upload video ri igagukinyira na ihenya utoria kwahoteka muthenya wa muthi iyo topic ni ndenda twambiririe no itanambiria topic ri ni ngwenda kuheana policy yakwa muno kuri family ya Betty Bayo ni muini mwenzangu tondu nani ndi muini na ndi guthaine ne muno tuguthitwo no tutingiuria Ngai kiuria tondu migunda no yothe ni ya Ngai na Ngai agethaga kurie kwenda mwene mugunda ndoragio kiuria akigetha mugunda-ini wake agethaga kuria arona kwagire na tondu ni aronie ni wega eke uguo kwagiriire ri ithu gutiro ndungiga no tugire atire maundu mothe mekigaga kwa wega kuri andu aria mendete Ngai uguo ndoguo tungiuga tu hene policy yako kuri family ya Betty Bayo kuri muthuri wake na ciana Ngai amomiririe na maheni na kuri aini wenzangu Ngai atumiririe ni tondu ri ni iguthaine ne muno ni ithenya twatigirwo no Ngai no mwihokeku ni tondu ne uka kufeel ithenya riri uguo mwamukire pole kuma kuri channel ya tata wa Ngogoyo na Ngai arathime family yothe ya Betty. Straight to the topic of the day. Niki gitumaga tuiretu tunini twende gwikwo ni athuri akuru niki gitumaga tuiretu tunini twende gukomania na athuri akuru hihi ni uri wona tuiretu tari ukona twana tuiretu twa university tutengerithanie na andu marerete andu marikitie kurera inyuĩ rĩngĩ mwĩciragia aingĩ mathiaga kũrĩo nĩ tondu wa mbeca ni kuri mathiaga kuri athuri acio ni tondu wa mbia no ti othe mathiaga ku ni tondu wa ki ni tondu wa mbeca amwe ni hari tu maundu turia maroraga turia matonaga kuri anake no marora muthuri uyu ri makona ni hari ta tundu mareka ati tundu maradimaya kuma kuri muthuri mukuru kuma kuri muthuri ungitwo gukawe kuma kuri muthuri ungitwo baba we tondu aingĩ waigua makiuga atiriri o mathiaga na ma ancestors ithu tuthiaga na ma ancestors kana tuthiaga na ma fossils kana tuthiaga na athuri akuru piu niki gitumaga airetu anini makome na athuri akuru. Undu wa mbere tuiretu ni twendaga andu mena experience ya kuga ati ndauga uhoro wa experience dinari uhoro wa experience ya gwikana no airetu anini ni mendaga mundu wina experience muthuri mukuru kana uretwo gukari ni akoragwo ena experience nene muno ni mundu uhitukire mathina maingi muno agigakinya hari akinyete ri tondu ingi ni andu makire na indo magithia kinya na marriage rofa ni andu marikitie kuria ni andu maikarite wega muno andu mena mbeca mundu ucio agigakinya hari akinyete ri ni ahitukire maundu maingi muno akagwa agokira akagĩa na magua na matiruka maingi muno o agikaga ati o agiukagira koguo mundu uyu ri ni mundu wena experience yake ni mundu wena experience ya muturire ti mundu ungimakio ni tumaundu ati kaundu kanini kaumira uguo mundu ni ekire ati mundu ni ihurire mainda uyu ti mundu ungimakio ni tumaundu ta tuu ni tondu ni ahitukiire maundu maingi agathie akagwa agathie agatahwo agathie agecokaniriria agokira ringi koguo airetu ni mendaga mundu mundu wina experience not mundu umakaga oroguo ona matunia makire agiciria ni kura kurenda gwika ni kura kurenda kura anake aingĩ mangĩona kaundu kanini ni kura moraga magatiganiria muiretu matikaragwo mena hinya ucio kana mena confidence ya gwika wa ku fight
matikorwo mena confidence ya gwika ati ya kufight koguo matire na experience ukona mundu ni akinya handu akua ngoro no tondu muthuri uyu ni ahitukire maundu maingi muno maritu na akahotana ri yani riu akoragwo ahana ihiga omiririe te ihiga tondu riu guti undu ungika ati gutire undu onomo ungiuka kumumakia onete manene akona manini akona maundu maingi muno mamwe na makumuraga no akomiriria na nikio ariho koguo muthuri uyu mukuru ri akoragwo omirie maundu maingi muno akomiriria ta ihiga agakorwo ahana ihiga ati gutiri undu ona umwe ungiuka wiki ati umuinainie gutiri undu ngimwenyenyia muthuri uyu ni akorwo akimenya ni maundu maria hitukire ni maingi muno koguo ni gutiri undu ungiuka gwika ati guthitura mwanake ona kaundu kanini ni guthituka athitukaga no muthuri uri ni ekete ati ni amenyerete koguo airetu ni mendaga mundu utaramakio ni maundu mundu ena experience hiyo githi kwinyitira muthuri wa miaka ta 40 na muthuri na miaka 90 hau uguo ri mundu ni mundu umenyerete kuoya maruni ma mamilioni ma mbeca tiga we mwanake urathi kuoya karuni ga ciringi 20 kana 10,000 kana 5,000 ukaremwo ni kuriha urathi kwinyitira gathiri kafuliza ukaremwo ni kuriha ugathi kwinyitirira gathire tuthire tungi turaheagwo ni thirikari muthenya ungi ha ukaremwo ni kuriha ka 500 no muthuri ni mundu umenyerete kwaru ni nginya rwa mamilioni ma mbeca mamilioni ma mbia na gekate na akariha koguo ni mundu ena experience na muturire ni mundu uramenya mathina ni mokaga na ni mekaga tena ni maumagwo na matiukaga kunina mundu no mokaga gwikate mokaga kumiriria mundu tuireti tonini ni twendete mundu wa muthemba ucio muno undu wa keri andu aya ni andu makoragwo mari andu stable ni stable na kuga atia mundu ni mundu wethete indo ciake ni mundu uthithineire indo ciake akongania indo ciake ni agakorwo ni mundu wina ki he is stable in life muturire wake ari stable ati igwa ni guthi kugira regirofa haria ni gwikate ni guthi kumigira ingigwa ni gukugurira mundu nyumba haria ni gwikate ni ngumugurira no riu ri airetu mauga matirenda tumwana tunini tondu wake mwanake munini ndathi nake nginya rent ya nyumba ndangihota kundihira nginya hostel ndangihota gwikate ndangihota kundihira ndangihota nginya kuriha rumu ya ciringi 5,000 no mundu moyana nake muthuri ni kumukomberia nginya nyumba ya ciringi 40,000 nginya 50,000 ni tondu wake tondu mundu uyu ena mbeca ciake ni mundu stable ni acarite na ni arikitie gucaria wenda ikarite thiru gwika no kuria araria airetu ni mendaga mundu muno mundu wi stable ati ndauga ni ndathi guthondekwo njuiri ndekwambiria kunjuria ati njuiri uthondeka na ciringi cigana ati ngunengere 500 ni wamwira ni 10,000 njuiri ithondekagwo na 10,000 ni agutumira 10,000 ni wamwira ni ndenda guthie handu hana mundu ucio ni gukwira oya uber thie handu hana ti gukwira oya matatu kana oya nduthi arakwira oya uber uke ungore handu hana ni mundu wi stable financially stable ni mundu wikite ati urikitie maundu make ni mundu withukumire ena mbeca ciake ni wira tu bakauga atire matingihota kwinyitire anake anini nikio matengagirira andu aya akuru and funny enough andu aya akuru ri matigakoragwo na hinya ucio munene kana mayo macio manene magwika atia magwika tuiritu tutu tunini na koguo no ukora muthuri uyu ri aronio wendo no ni kuri kuria mukamo utwaragwo ugathi gukamwo ni kuri mundu ukamaga mukamo uyu koguo muthuri uyu no gutwira aria kati no gutwira aratwira ni tondu weri mayo macio magwikana ni ekire ate ni mathirire koguo we ni guthathayo kiharari mbeca cigeka atia mbeca cikauma koguo tuiritu tutu tunini ri twendaga mundu tocio tondu mundu ucio ni arerete mundu uyu ri ni ekuni understand ni ekuguata kairetu gake kari akoragwo nako no ona riu meciragia megukuata kitakana ekuguata kairetu tondu hana ona ni mukuru gukira baba ko ekuguata kairetu kana takaguka gake koguo kira giothe gwenda kuma mundu uyu ri ni ekuhe no ndathi kwinyitira mwanake ori ari mwanake ndari kindu gia kuhe mwanake ni manie gukwika wega ni ukoya maguru 180 degrees no ndari na kindu gia gukuhe muko nduri kanyamu koguo muiretu egutengera mundu uria wina ki egutengera mundu uria wina kanyamu ucio ni we arenda tondu ni weka tondu ni mundu stable ndara struggle na muturire ucio ni undu wa keri undu wa gatatu muthuri ndakoragwo na competition urashira muthuri agakinya hau hakinyite ri onete maundu maigana onete ahiki igana onete ahiki ingi athaka acongi atungu eru
aceke araihu onete andu a muthemba mwingi muno na koguo wakinya ati ni akwa muge ndugu nake mundu ndakoragwo hatikorwo hena competition tondu wake tondu na ndari na mayo macio manene magutinda agitengerithania nake agitengerithania na ahiki we ni akinyire riu handu ha gwika ati ha kwenda kwihorerera ndahana mwanake unlike mwanake tondu mwanake mutugu turamutengerithanagia nake umuthi ena njoki urucio ena wambui muthenya ucio ungi ena mora muthenya ucio ungi agena akinyi wo mwanake turamutengerithanagia nake ni tondu wa airitu aria akoragwo abangite raini mugutura muruaga no muthuri ukira gitumaga airitu mamatengerere ni tondu muthuri uyu ndari na mau magutinda agitengerithania na tuiritu tungi ni arikite gutengerithania na tuiritu tungi koguo we arenda gwika atia we arenda gukinderia mundu uyu there is no competition mwiretu guti mundu mara compete nake ona omwe no akorio muthuri na mutumia ni mara compete na mutumia nake na mutumia muthuri uyu no na mutumia ndangiona time ya compete na kairetu gaka tondu warire ona mutumia nake ni akurire koguo ndari na thaa cia gwika ndari na thaa cia gutinda akiharana na tuiretu koguo nake muthuri uyu tondu wa gitio kiria ringi enakio ri ndangenda gutinda agika ati agitengerithania na tuiretu tunini okorwo ni akinderia handu uguo niguo endaga arenda gukinderia hau koguo ri matikorwo na time ya gutinda magitengerithania na maundu maingi na gukunja matikorwo na time ya competition na gukunja na nikio wonaga tuiretu tukinyitirira athuri akuru tondu ni aramenya nie ndamunyitirira uyu ngumunyitirira ta ngoha na gutire mundu ungi uguka kumunyitirira airetu mendaga mundu mekwinyitirira mundu bataraciana mundu ungi na ndiwe niki gitumaga we muiretu ni raigwa ruo gucia mundu na mundu ungi no we ri mutumia wake ri ni aramenya ni araciona nake hau ndiamenya riki githia na mbe hau andu matiikaga wega haya tuthi kuri point iwengi ri tumwana tutu tunini ri ni turanaga for hard conversations ni kuri conversation mugikara muge umuthi turenda kuaririria conversation ya no kana turenda kuaririria undu hano a very hard conversation anake matenda yo confront. You can't confront a young man. Wamu confront ego tiga awoke ariri ekete aumagare tondu ni aramenya ni eterio niki ni aramenya ni eterio ni mundu na gukunja no muthuri the moment mwambiria kwaria whether you are in a hard discussion mundu ucio ni eguguthikiriria ni egugutegera gutu aigua ria urenda gwika ati aigua ria urenda gukumwira no ngekorwo hari handu gukorwo hititie njira mundu ucio ni egukurunga no anake anini matikorwo na time ya kurunga mundu wona wambirie ku raise issue iria tarenda mwanake ni kwiyaka ati ni kwihora ehoraga kuherwo gatiga gukiariria we wiki nika airetu machuzaga athuri akuru tondu mundu uyu ri ni ekumuhe gutu ona raise a hard discussion ri ni ekumuthikiriria na igwo ri arenda kumwira nikio gituma airetu tuiretu tunini tutengerere athuri akuru maretwa maithe kana aguka wao point yengi nino anake ni mendete gutengerithania na uhoro wa social media muno trends cirathi na mbere Chelsea agake mauruta macio ni mendete gutengerithania na trends na gutengerithania na kaundu karia kauma kwena kindu kauma fashion njeru kwena kina kauma fashion njeru niendaga gutengerithania na macio muno muthuri ugutinda ni akinyire handu tondu onire maundu ru akimenyera gutiri undu endaga gutengerithania na huo muthuri ona no ukore nginya ona TikTok ndaigagira kwa wale ndarenda time ya gwika ndari na time ya gwika maundu macio tondu mundu ni mundu meciria make ri mari occupied no kona kairetu ni karenda mundu reciria beyond mundu wina meciria occupied mundu uyu ri no tucire nake kaundu na no twike kaundu nake ni mundu reciria no ri mwanake omunini mwathi gwikara nake akwira atiriri ona muthi ni gwenda tuone ball ni gwenda tuthi tukone Chelsea kwa muiretu akona mundu guti future enayo mundu areciria uhoro wake wa trends iria cirathi na mbere thini wa mitandao koguo reke thikuri uria twikare thi nake wa ukoro hario kaundu ekunjira yake ati ekunjira kandeithie nikionaga airetu anini magitengerera athuri akuru ni tondu mundu ni ekumuhe gutu ni ekumuthikiriria na ni mundu focused ni mundu uramenya uria areka kiu ni kindu kingi gitumaga airetu anini matengerere athuri aria akuru undu wa muico ngirikiriria airetu aya nini ni mabegaga attention muno kuri anake aya nini no kona anake nginya matire na time ya kwenda kumathikiriria
no muiretu athi kuri muthuri mukuru ndabegaga attention. Muthuri ucio akorago hau akienda gwika ati akienda kumuthikiriria ni amwete attention iria yothe angienda. Na nikionaga airetu anini makiura magatengerera magatengerera athuri akuru. Ni kuri aria makiendaga athuri akuru ni tondu wa pesa, no ni kari andu mendaga gwikara na athuri akuru nigetha magaye nginya mawaitha kuma kuri andu aya a miaka ino mithiagu, tondu ni arika uri munini wona ndaikara nake ro warika riakwa ndaikara nake gutukwirana ati guti undu tungihota guteithania tondu na attention yake ndareka ati ndarahe ni kubegi begi ahe attention ira tarenda gwika atarenda kuhe. Koguo nie nguthi kuria ndireka ati nguthi kuria ndiraheo attention na thi kuria ndirathikiririo. Ndaikara na muthuri one mukuru ri at least ni arenda gwika ni arenda guthikiriria aiwe uria ingienda kumwira. Koguo ri ni maundu maingi muno mangituma muiretu munini wone kairetu kanini gathi kunyitira muthuri mukuru, muthuri ureta guka, muthuri kangeta guka no ucio niwe ka find solace hariwe, niho karenda gwikara tondu ni karaigwa keneke, ni karaigwa kaiganiire ho na ni karaigwa kena thayu. Na ndamwira maita maingi ringi na muthuri ndokagia ringi muthuri ona ni aremirwo ndu gwikana, no ukona kairetu gaka ni karenda gwikara mundu uriku, ni karenda gwikara na mundu uyu handu ha gwikara na mwanake uria mweku atia uria munini. No anake ngwenda kumworia ndimwire atiri maundu ma ndaririria you can start practicing. Ambiriria ikwiruta tu maundu tutu oroka kahora nigetha no igakinya kaundu kangi ati ni ukambire kudate ri ni ugukorwo at least wi familia na maundu maya na no uhote guthondeka maundu maingi tondu ni tuonete anake aingi ukona mwanake ucio ni munini muno no ena hakiri nyingi muno na ni mundu very intelligent. Koguo ri maundu ma ndaririria haha ri nimo matumaga tuiretu tunini turire kuri athuri akuru, na anake mangika maundu maya kana mamahiukie ri ni ndiramenya tuiretu tutu no twikete no trust na no tuiwe twi comfortable. Now muthenya wa muthi gukinyia hau na njoke ngatho muno ni tondu wa guthikiriria na kurumiria channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Ndimunyite ugeni oro ringi ageni aitu, itikirai kwijunga na family ya tata wa Ngogoyo nigetha tutwarane turi hamwe. Na kuri subscribers akwa othe ndimucokerie ngatho oro ringi, na aria muta subscribe itikirai go subscribe, go share na ku like na nginya mutige comment. Reke nginyie hau, Ngai amurathime muno, ni ndimwendete muno na ni ndimuhoyagira. Shalom.